Tarĩki ta cia ũmũthĩ mwaka mũthiru thĩinĩ wa thukuru wa Precious Talent gũkũ Nairobi, warĩ mũthenya wa kĩeha thutha wa mũtino ũrĩa wahanĩkire wa irathi kũmomoka na kũrĩa arutwo matanyihĩire anana makuire nao angĩ kĩhĩri makĩgurara, nacio ngoro cia aciari ao igĩtigwo na kĩronda kĩnene nao angĩ magĩtigwo na mũrigo wa kũrigita ciana ciao nginyagia ũmũthĩ. Ũmwe wa arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera nĩ Alex Mũtuĩri, ũrĩa tũramũkora kwao mũciĩ o hakuhĩ na thukuru ũyũ, ihinda inini tu thutha wake kuma thibitarĩ-inĩ gũtangĩkĩrwo na gũkorwo no nginyagia ahũthĩre mĩtĩ agĩthiĩ thutha wa wonje ũrĩa agĩire naguo, gũkarehe mbica ya ũrĩa mũtũrĩre wake wagarũrũkire thutha wa mũtino. Nao aciari ake magĩtaarĩria ũrĩa mũrigo wa gũtangĩkĩra Mũtuĩri ũmacoketie thutha kĩmũtũrĩre. Kutumia pesa kutoka asubuhi mpaka jioni, na tangu last year bado ni pesa inatumika. Hii kanyumba tunakaa ni kandogo, lakini bado kanatu accommodate sisi na tumekubali, lakini hata kuilipa inakuwa ni majirani wema. Ithe wa Mũtuĩri augĩte mũrũwe atũire na guoya makĩria rĩrĩa aigua kĩndũ gĩkĩgerera igũrũ, gũkũ makiuga thukuru ciothe nĩ ibatiĩ gũthuthurio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire waki-inĩ. Ninashukuru sana serikali ilifanya mambo mazuri, iliwasimamia hata kama hawakukuwa kwa shule ya serikali, walikuwa kwa private school. Mwaka ũmwe thutha ũcio riri wa thukuru ũyũ nĩ ũcokereirie kuona mĩtaratara na mawatho mothe marĩa marĩirwo nĩ minista wa gĩthomo George Magoha ma gũthondeka irathi nĩ mahingie, amu icera-inĩ ritũ gũkũ tũrakora rũri rwa kuonania thukuru ũyũ ndũrĩ wacenjia rĩtwa. Mwako mwerũ wa irathi ũgakwo na ikonekana irĩ na wariĩ kũringithania na iria ciarĩ kuo, na rita rĩrĩ itiakĩtwo irĩ cia ngoroba, na tũkamenyithio atĩ thukuru ũyũ nĩ wongereirwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda nĩguo ũkorwo na wariĩ wa kũigana. Vitu walituambia tufanye zote tumefanya, tumemaliza kila kitu, sasa tunangojea tu watufungulie shule. Kila kitu iko sawa tondu irathi nĩ ciongereirwo ingĩ no ti cia igũrũ, ciakĩtwo thĩ gũkĩgĩa kĩwanja kĩngĩ, okorwo nĩ cioro cikĩongererwo ingĩ mayuraino. Ona kũhana ũguo kumana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 7 na gũcũngĩrĩria thukuru kũhingwo guothe bũrũri-inĩ, imwe cia irathi iria ciarĩ cia hau kabere ciambĩte gũkomborithio kũrĩ aikari, na mwĩhoko wa aciari mwena ũyũ arĩ thukuru ũyũ nĩ ũkũhingũrwo werũ wona thukuru ciacokereria. Kwĩna security kũrĩ ũrĩa kwarĩ tondũ thaa ici gũtirĩ mwana ũngiuma nja ya ngĩti, kwĩna ngĩti nĩ igĩrĩ rĩu thaa ici. Kama hiyo shule itakuwa imejengwa kwa misingi yenye inafaa, serikali iende ikague na ikonfirm kabisa kwa wazazi ndio wakuwe na ile roho irudi. Mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wahingirwo kumana na kũmomoka kwa irathi, ũroneka ũrĩ na ũthiũ mwerũ, aciari makiuga nĩ meharĩirie gũcokia ciana ciao wona thukuru ciacokereria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Ngando kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.